Good ni mwarikia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe na mũkoragia na mũmbunge wa kũrĩa Mathira ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua ni mwarĩrĩria maũndũ macio motete. Ndĩrona nginya message ĩrĩa ciatũmwo gũkũ ndona ni mwakenerera ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa tũthiĩ nginya ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ndereti ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũko tukĩrora ũhoro wa mĩciĩ itũ. Aciari aingĩ ni marakaya ni ũrĩa ciana ciao iramagagia. Mũndũ akarera mwana no mwana aratinda hau. Mũndũ akarera mwana no ndũngĩkondu mwana ataugĩte. Mwana arĩkia gũgimara rĩ agiye gwanjia mũciĩ wake kana gũtindaga gĩatha ũrĩa mũciari gwĩka maũndũ make. Nĩkĩo kũragia nginya haroko na ciana nĩirarũa na aciari ao na rĩngĩ kĩrĩa mararũĩra nĩ indo cia family ya mũthuri ũyũ wĩthũkũmĩire kana mũtumia ũgĩtigĩirwo indo nĩ mũthuri we. Macio nĩ mũtũro tukĩrora mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Bishop Gacha Wanjiri. Ũkonaga thĩna higa gũkorwo nĩ ũgiagwo nĩ ciana ciaku na wĩ mũciari reke tũcire na tũcarie njĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Bishop kũhana tia rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ndageithĩka mũno na nĩ ngwenda gũkenera Ngai mũno. Yes. Mwathani arogocwo ndageithia mwĩroreri witũ. Yes. Yetagwo Bishop Samuel Gacha Wanjiri na the presiding bishop wa makanitha mothe ma Stewards Revival Pentecostal Church. Odumo de chairman wa Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Macio nĩ makanitha marĩa me rungu orwakwa ta chairman. Nĩ ngwenda gũkena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ mũthenya mwega na njuge inoro Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa gũtũheka mweke gaka tũke tũkĩambie na Ngai njuge Ngai aromũrathima arathime na memerekia othe na arathime arĩa monjorithagia gũkũ. Rĩu ndaria kĩrathimo kũrĩ Jumatatũ wiki yothe tuĩke nĩ wiki njega. Amen. Amen. Gũkena na ira tũragĩtindire wega kanitha. Yes. Ano ndagĩũka na ngeithi cia andũ a Stewards o ũndũ ũmwe na atongoria Federation. Nĩkega nĩ kũgweta atĩrĩrĩ wagweta ũhoro atĩ ũrũgamĩrĩria makanitha marĩa mothe metagwo ma kĩroho ma evangelicals marĩa indigenous marĩa nĩ magũkũ bũrũri-inĩ marĩa mambĩtio na matirĩ na ũteithio na kũunja. Rĩu macio nĩmo ndĩkĩrĩ chairman wamo. Reke ndĩũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma kanitha ĩhũrwo mũno makĩria kanitha nĩ wete kĩhũrwo kĩũteti? Tarĩ mũtigĩte biacara nĩ kwĩragwo ũguo no nĩ mbara ĩkoragwo ĩho tondũ andũ othe makĩenda kura mokaga kanitha na nĩ ngwenda kuga ona ithuĩ mũgagĩtwĩtaga kĩbindi ta kĩu otiga ndũ gĩa gũtarana na kondĩkĩrĩ mũtungatĩri tondu wa mbere ndi mutongoria wa Federation ndingĩkorwo mutongoria wa Federation gũtuĩke wĩra wakwa nĩ wa kũhunjagĩria mabishofu ndũngĩhunjĩria mabishofu no nĩ kũheana direction ya maũndũ kana kĩũria ta kĩu ũranjũria tondu nĩ gũkinyaga handũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ bũrũri-inĩ na ithuĩ twĩna andũ me thutha witũ me rungu rwitũ tũratongoria o ta ũguo mũreta mũhecimiwa Rigathi na mũgeta arĩa angĩ ahecimiwa nacio othe mũmenyage nĩ acirika itũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmakontrolaga ũguo na ithuĩ twĩna mũgambo ta hunjia tũgatiga gũ silence kana tũkerwo tũkire tũtingĩhota gũkira tukionagĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mega kana moru nĩ twagire kuga maya nĩ mega na marĩa matarĩ mega tukauga maya ti mega. Ũguo twĩna kĩhoto ta ndungata cia Ngai kũheana spiritual guidance ona kũhe andũ aitũ direction ũrĩa magĩrĩire gũikara tondũ nĩ ithuĩ tũtindaga nao tũratindie na ũira kanitha-inĩ na nĩ ũrona ona ateti no tũrakĩona TV-inĩ othe ona arĩa mararũgama ũramakora magĩta hunjia magĩthiĩ makanitha-inĩ marathiĩ makanitha-inĩ nĩkĩ tondũ kwĩna andũ kũu. Ũguo twĩna andũ na andũ nĩ maranyarirĩka okorwo nĩ ta rĩu nĩ ũkuona mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ ũkarehe thĩna okorwo nĩ indo nĩ irathiĩ ikongererwo ta rĩu ngazi rĩu nĩ irongereirwo o harĩa piu harĩa mwananchi wa thĩ mũno agĩrĩire gwĩka atĩ gũteithĩkĩra ũgakora rĩu maũndũ nĩ moka nĩ mahaica na andũ aya makĩrĩ na thĩna rĩu ona mokĩte kanitha-inĩ mokaga mena mathĩna maingĩ mũno kũrĩ maraire makĩrwa nĩ kũrĩ ũngĩ ena mathirĩ ũngĩ nĩ mũtahe ũngĩ nĩ mũrwaru mathĩna maya mothe mokaga tũkamekĩra hinya marwarĩte ngoro ciao tũgaci nĩ gũtuĩka kũratuĩka atĩrĩ gũtuĩka kũratuĩka maũndũ mau ũragweta nĩ mwega mũno Bishop no kũratuĩka atĩrĩ inyuĩ kanitha yanyu kana pulpit nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ andũ kwa advance kana gwĩka atĩ maũndũ ma kĩũteti. Reke njuge tũtirĩ hĩndĩ tũkwehera ũteti-inĩ wa bũrũri-inĩ ndũngĩ separate church na religion politics na religion ndũngĩhota gũ separate tondũ president ũrĩa tũgũthura kana mũmbunge ũrĩa tũgũthura kana MC ũrĩa tũgũthura kana governor ũrĩa ũgũthurwo aroka gwatha nginya bishop
aroka gwatha nginya cirikari atutongoragia ndanyita nä ndä gwä ta rä mwe nä ndanyita rä u nä watheria wega atå gutigithukania nä ndä gwä ta må thenya må twarä maå ndå macio megiä å horo wa na kiugo kä kä a bata må no kanitha no advise thirikari no thirikari ndä advise kanitha nä ndanyita rä u rä kwä na maå ndå maingä må no mekuo kå rä a mä ciä-inä itå aciari må ndå ararera mwana akagimara no rä u gwakinya handå rä u må ciari ndangähota gwä ka kaå ndå gake ndangĩhota kwĩgariũra nĩ ũndũ wa mwana wake nĩwe ũrathana mũciari tũgũikaranĩte na ciana ciagimara tũrĩ aciari ngwĩciria he andũ tũkinyĩte ithuĩ ta aciari tũgate responsibility ĩrĩa itũ ya kũgaidi ciana citũ ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre na nĩ horo na ciana nĩ ũndũ matia harĩa wa mbere ithe ndarĩ mũndũ wa mũgaidire mwana nake ndarĩ mũndũ ũramũgaid twarekereirie ciana citũ na rĩrĩa ciinuka mĩciĩ na rĩa mahingĩte ndũngĩkorwo na ihinda na mwana waku ũrĩa ũngĩikara ũkĩmwaragĩria ũkĩmwĩra maũndũ maya nĩ mega maũndũ maya ti mega tũgakorwo ciana citũ nĩ twacirekereirie tũgĩcirekereria remote matũraga TV-inĩ na games iria makoragwo magĩthaka gĩcoka ningĩ rĩu mũmenye nĩ hĩndĩ ĩno nĩ ĩtagwo computer generation na generation ya computer rĩu nĩ ihinda rĩa andũ matindaga othe nyina ithe mwana utimuruta ina thimu utire waragiria ungi niguo mundu ikara ikanyakanyaga thimu-ini akagugu ukinya handu ri wona anavi aria makire ku aria maragia ru ni kwagire munavi ungi witagwo gugu na horu andu makiingira gucaria maundu maria marenda gucaria memega mawaganu pornography maundu mothe maria mwana arenda kumenya akiri na internet na ni free ye nyumba no kugugu aingire kurie kwenda hau niho turathukiria ciana citu okorwo ni bara ni marakirorera ni marona uria kuraganagwo enda kumenya ne kugugu hau in fact ona tiga ni uorona twina madagitari wenda waigua haria haragutura ugakora mundu ni arakanya kanyogo kamenya ngituro ni hana ngunywa ndawa iriku maundu maya mothe makiri internet-ini ni horo na ciana citu ni horo tukinyite na ni kioro na mwana no eke uria kwenda no uragane na ndekuigua thithi mwana kurumia baba wa ruhi kana kumucokeria na kumunyitira mahindi na kuruma nyina ndoneka ari ndu munene riu nigukinyita handu riu mwana in fact ona ni kiugo kia Ngai na no uthome kiugo kiu githini wa ibuku ria Mariko 13 kamuhari ga 12 ni rauga uhoro wa brother gukirira brother yake mwana gukirira ona ciana kuraga nginya ithe ucio ti thina ona ithe ni akuraga ciana ucio ti thina na maundu maya njuge mambagiriria kuma tene ona mwana cukuru ta ungirwa mwana uri uracina thukuru asone mwana ucio aramundia thukuru aramundia orage ciana iria ingĩ cietoro mwana ucio ambagiriria kuma munini tumaundu tinde tutwambagia aca ugakora mwana ona ni hakinyaga handu ugakora mwana wa mundu agitocha nyamu ni kuraga tanyau kona njithe kanyaga gaitaga gakagiririe nyakane ibati kao ni arora gwira ari goitaka gaitaga gui arora nginya cia neiba uguo mwana ucio ni undu wa kumenya kuraga tunyamu thugu ngui kinya uguo athiaga uguo amenyerete na agatuika muragani akorure na thithi agatuika ndari na thithi uhoro ri ungi ni uhoro wa gukorwo ni mwana uyu arereirwo thiini wa family troubled family family na mathina maingi muno na ringi family ya mathina ni manyitagwo ni magurukaga na angekorwo family yo ni gurukaga ringi uhoro ucio gagiukugwo akainheritwo ni ciana wainheritwo ni ciana ugaikora ni ciingirwo ni roho ria na roho no wikanagirio tondu nikyo wonaga ta riu no ukore ta riu ungirwa president witu umuthenya wa umuthi ni president ni muteti tondu ithe ari muteti Raila ithe ari muteti niguo na ringi no ukore hihi tani tonde mutungatiri ukore gwakwa no gukuma no gukuma mutungatiri riu nakuo kwaguruki ni guthiaga uguo ukauma uguo nikyo ri twitaga andu kanitha-ini tuka break that spirit ya generational curses yajukaga ciumanite thutha okorwo ni kuraganirwo ugakoraga generation iyo yukite yuraganite ukagwatia nginya ciana na ni maandiko
ningakinyiria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana no ne hacoka hakero rwa andu aria mathuire no ne ngaiguira andu ngiri na ngiri itha aria manyendete na makaigua mathani makwa undu uria ungi ni horo wigi drugs thini wa family waikora thini wa family o drug maikara oko ni ithe bangi ki uguo ona na alcoholism nginya njohi gakoragwo nginya nyumba ciana ici igakorwo imenyerete oguo ciana icio ni irithie handu no ukore hihi kwagĩa na njũragano thĩinĩ wa mũciĩ arĩa marahuthĩra icio substance icio cia drugs na kĩ na maũndũ macio nĩmo marehaga njũragano no ngĩrona ciana iria ciũraganaga maita maingĩ nĩ ciana ina IQ ya igũrũ mũno na mũndũ ũkũragana ona ndamenyekaga ona nĩmũtũrehagĩra kĩbindi gĩkĩ gĩtagwo njera-inĩ citũ waĩkora mũndũ wothe arauga niĩ ndimenyaga nĩkĩ ndekire tago temporary insanity ati nitagikoma kia ngoria kana kindu gikingora thini wa sekendi ciganona ndehia ndikiti wika giko ukerira tondu ona ndamenyire giko uguo na mundu no arekie mbaũ na ndamenyeke na ndikiraga andu wona warahuka mutumia aku ndanakũraga hwaĩ ndwĩre Ngai nĩ wega to mũndũ mũtwe no ũrũge aciana no gũthiĩ oro ũguo na one mũtwe no arũga na uigwe ni anina family anikio no ataruka mwana karia kerigite kuraga aciari urakarora na karugamite bau-ini wageria kurora mahitia maria ugakona ni kamundu very innocent na ni guthinja kwanja munya ni guthinja gathinjire ni undu wa yundu iria ringi karona gagatuika recruited meciria mako magatuika kiria gakaiwo meciria tona ke Saitani ni ari fivefold ministry ya Saitani ni kuia kuraga iyo ni mwe kuraga kunuha uguo Saitani ni iaga maiyo nogota kiuge ya fata muno ihoro wa kwina kuratuika ciana citu ni irathoma nginya ni igira mawitikio mena mawitikio maruru mundu atirathi kwirona kuru ona mucire kundu angigutwara mandegwa ni mararuithia aciari ao ni uhoro cio ona ni utumakitie muno tondu andu kuria maroretio ni unduire utatuire na twaingira maandiko-ini riria Musa atumagwo riria umirirwo haria kihinga-ini oria guthie njugenu augire thie uge njitagwo Jehova nduire mundu uria tugaga uturaga ni Jehova na haria ru andu maroretio na turahoya Ngai muno tondu ngirora andu aria marekogwo ni ciana nini muno ni mohegire muno ndu maingirite thiini wa mawitikio na no maandiko mauga thiini wa Timotheo ati roho ni uga atekuhithira ati matuko ni magoka andu makaiguaga maroho maria mahenanagia na morutani ma daimono morutani ma daimono riu ni tamu macio wakora mundu nginya ni mwanake ni araruithia nyina ungene aruithia nginya aria nyina riu tarungirwa mutumia tocio iyo ni tocha ndakariganirwo nginya muturire-ini wake uria arekirwo riu thibitari ni undu uguo arekirwo giko ona na riu mundu ucio erekeire nginya iritu wake na ni mundu munini wacoka ona ndurahe mutumia waku gitio urathi ukagira nginya na kerika riaku moke mone njaga ya mutumia waku ni wega ndo atari ni uhoro muritu haya riu thina urokira riri bishop muciari tawe we utungatagira Ngai we wa kanitha we yigite wega nugucoka akora mwana waku no uratongoria kunywa bangi no uranywa njohi ya itura niwe giconoko kiria kinene muno gia itura kogitwa kurora gukorio uria ni mwana wa ng'ania muciri ucio gwikate na mwana ucio dararirio na wamwariria nginya ko ya mahigaga gwikirika na agakuhura muciri ucio gwikate ekite wothe ekite na kwiragwo yakura ndiri muhitia tete ndamuroraga nginya ni amahuraga maria nini muno uria kuri ni atiri ni tuthomaga maandiko kona mundu warimire mugunda na arima mugunda wake wa mithabibu akihanda agaitiriria thumu akihanda thabibu handu ha guciara thabibu ugiciara thabibu cia githaka-ini mundu ucio akoria atiriri akoria ati ni atia ndekire itagirire gwika na ikukiga ati guciara na iti kwenda kwa mwene ni atia ndagirire gwika mugunda wakwa itekire tondu njikirite thumu ngahanda wega handu ha guciara ugaciara thabibu cia githaka-ini ngwenda kuga atiriri tarungirwa ona ciana cia tungatiri ni ciiragwo maita maigana ni tuhoyaga Ngai muno tani ni hoya Ngai ciana ciakwa itikaneherere witikio uria ndicirerete naguo
tondu witikio uria we warerirwo naguo kweherera witikio uria warerirwo naguo woingire thiini wa igongona-ini ringi magongona ungitukania magongona meri ni ugwati munene muno na ti kuga ciana itingithuka tondu no tukiugaga nda ni yumaga muici na kaumake no ni hakinyaga handu mundu akauga nie uria nderetwo wega muno ndarerirwo na murerere mwega ni nie ndirete uguo murega akirwo ri ndarega na mundu ukura ndatungaga wa ndugu uguo mundu angite ni tugeretie haria tukotana ni nguhoera aciari muno na ithu na tugerie kumathomithia tondu andu ni magithomire oko ni kanitha-ini riu ti ihinda ria kuhunjagiria andu uhoro wa kihonoko ni ihinda ria kwaragiria andu maundu maria turagerera thiini wa muturire-ini to maundu maroka makirituhaga uguo ni twagire ni guikara tukagia na okorwo ni ta kanitha ukagia na uhoro wa ciana tukageria gucirera wega ta kanitha gwitu twi ciana nyingi muno nyingi muno ciana na ni nyingi gukira ni korogwo nyingi gwitu to diganetie na SOS Children Village na ciaria acio ciana cia ithomaga gwitu o muciari na ciana ciake uguo program icio tukoragwo nacio cia guthomithia ciana nigetha ciana ici tucirere kuma cie nini twambiriria tukumamenyithia uhoro wa muturire nginya hindi ya makaigana nginya mundu atuike muthuri riu mundu aingira kihiko-ini ndari ahariririo ndaramenya kihiko niki riu mundu ona akinya ona agura na ndoi niki ni undu wa maundu hi maria areretwo na mukwa oko ni mundu ndauga troubled family rigi family ni ikoretwo violent matura maruaga riu na mundu mwana kiore na ikania ri oi mutumia ni wa gwika atia ni wa kuhuragwo riu ni tukibatie ithuĩ ta hunjia andu a Ngai twambiririe guthomithia ciana citu uhoro wa miikarire nginya hindi agakinya atuike muthuri ucio na ciana citu twambiririe gucithomithia tondu haria riu turi ni ihinda ria thina na ihinda ria ugwati na ni mahinda ma kurigiriria Bishop riu ha muciari ndekuruma mwana wake tondu kirumi ni gukinyira mwana tondu riu angikorwo ciana ciaku irorio gakweri nigetha cigaye mugunda istiri gwenda cieka itinda ha ikiruma na ikiuragia nyau ino nguru itura gukwigikaga atia no kuona fifi nginya mamaranyitania na muciari umwe ndikubeta kana ni nyina kana ni ithe mahinyiririe muciari umaciarite no marerete na thina riu nitu ndauga uhoro wa murerere wa ciana riu ni magimarire riu ana twatwa skills ciana twagire guthomithia ciana citu uhoro wa muikarire na uhoro wa gucaria tondu taru atiri ciana irarikirie mathukuru ciana icio irarikirie wa mwira cithiete ri wagire ni kwambiriria kumuonia kaundu agirire gwika nigetha mwana atige guikara haria arorete muciari agitegemea muciari wake tondu mundu my father augaga atiriri akiraga twira ati indo cia tuhu ni njuru muno thii mugathukume mundu ciake ona no kuigwa ni gutuikia ciugo mundu ni athiaga carie ciake na no muthi niguo hotaga kumenya nikia augaga ni very important kuonia mwana indo cia tuhu ti njega mundu ni athiaga carie ciake no mwana uraikara haha ndarathie gwicariria nduramuonia uria agirie guikara ni urona mwana uyu akinya handu aikarete acuthiririe indo cia ithe na ithe ni arega kumunengera ni ho rikinya mwana ni oraga ithe nigetha atigwo na indo iriku na kiu ni kirumi kiu gitagwo kirumi kiu ni direct tondu the only commandment ire koragwo ekuite promise ni tia thoguo na nyukwa nigetha uture matuko maingi maria ohetwo ni Jehova Ngai waku na maandiko ni maugaga mundu uria nginyarara ithe kana nyina ona ndiugaga undu ungi yugaga angirokua kunyarara ithe kana nyina angirokua riu no igwa riu angirokua ningi hakerwo mundu uria utakuruta wira ndageke atia ndakarie riu mundu urerwo akuruta wira ndakarie ni ta kuga atiriri waga kuria gwika atia gukua uguo ithu ta ciari ni twagirire kwambiriria kumenyeria ciana citu uhoro wa hardship ya kumenya gutire ona tigaru ona aria tuciarite kimwire even our spiritual sons taru ngero uhoro wa Elijah arutire wira munene muno athiurukirie Elisha amurio kwenda ki akamwira ndetha double portion ya roho waku akamwira no etia kindu kiritu muno no uri ugwika we uingigakorwo wi hakuhi ngithie no amukire ambire kumuthiururukia akimuthiururukia Gilgali akimuthiururukia Jericho akimuthiururukia matu amuthiururukirie miaka hakuhi 20 akimuthomithia uguo no mwaka ona ria turoka ona ria turanengera makanitha tukiri hakuhi ria twikinya tukieherere na aria mekuya our spiritual sons ona no turamabundithia uhoro wa hardship tondu ithuĩ ringi tukiambiriria kuhunjia tutiekagira iratu
wathia wahunjia ringi ukaheo ciringi 5 cia gathabuni ga kuhura nguo moritu maingi muno na kurirwo tukihunjia riu na waya maroka makora kanitha inene niagire kumenya he thogora wikite atia nake muciari waku hau akinyite hena thogora rihite munene muno uguo tiga we mwana guikara hau urorete indo cia thoguo thiu gacarie ciaku ukira uthio gecaririe ona Jakubu magarie na agithie athia gikara miaka yaku yo 20 kwa Labani na acokire na indo ciake to Ngai ni amurathimire riu naye no urathimwo to mwaka wikare thoguo mwaka wikare mamu wanyu nake mutumia uria mukigu ni gwenda kuga mutumia uria mukigu ni arumithagia ciana ciake kuri ithe tondu menye mutumia ndarathimaga ciana mundu urathimaga ciana ni ithe no ndu uria ungi gwenda kuga na muthikiriria aha Ngai ndarathimaga ciana mundu urathimaga ciana niwe we muciari no uria wauga undu wigie mwana waku uikaraga uguo ungithoma one ungithoma maandiko one ona Jakubu akirathima ciana ciake uria wothe ugire uguo niguo gwaikarire na riu ona we muciari ni ngwenda ukwira kigo kire urauga taru ungira ciana ciaku inyui muhano maraya ituikaga uguo iyo ti kindu kingi mwendete tiga kuria ciana icio iriaga ikaria ikanina niwe wa maikiria roho riku no wa maikiria roho ucio na nikirona na maandiko Jakubu akirathima ciana ciake augaga we Juda uhana ki wega ukariaga ruyo maundu mega kumarotera maundu mega ona ti othe marathirwo mega we nae no aigirie gitanda gia thoguo ucio gaikirio kirumi giake we Juda ikiana kia muruthi na niho haumire muhonokia witu ni kiana kia muruthi ni the Lion of Judah ni tio tugaga Jesu umire wa muhiriga-ini wa Juda uguo kirathimo kiria urariria niho ndera ciana mumenye kirathimo kina aciari aku mundu urekurega gwathikira muciari na niki kiratuma ciana icenjie ukona mundu ni mugima no ndangihe muciari gitio ndarona muciari wake tari kindu akiuga ni ararira maitho nginya kuria mwirite gwehika kona ni araruma nyaciara we mundu mucio meku na ciringi ni maragirika muno makeyuria atiriri ko atarona ta igirirwo ihiga kana tatakura no kurigwo andu atwena ruciaro ruria twena ruo ri na hero boro ina gwate ruciaro ruru ruo ko muru turiku rutangicungika maundu-ini mothe ruciaro ruria turi na ruo gomu generation iria turi ihinda riri turi no ni ngenagira Ngai tondu ni ugite thiini wa ibuku ria Psalms ati ndari ariganirwo ni ruciaro o ruothe uguo iko ni aririkana generation no ithi generation itu ni amiui uguo kire ingihoya ni ati ni andu mamenye haria turi na kwambiriria kwimenya tondu wathukia muturiro waku tha ici we munini wauthukia nginya future yaku wathukia nginya ciana ciaku ani hona era ukageri kare uragerana nako no kokagerwo nako uguo we ura mistreat muciari waku weterero na no guo gekwo ona waingira maandiko-ini ukora muthamaki uhoragire muthamaki ungi nake okaga koragwo tondu ni roho wa kuragana roho ucio wokaga utambanite na niho tugire a troubled family waingira ku wakora ni family ya njuragano ithiaga uguo ithiite uguo ugakora ucio akiuraga na waingira thiini wa history wa dig out ugakora nginya no kuraganitwo riu maundu macio nimo mendaga mundu agoka akibreakaga ukauga we tiwe acio ni ndi mundu wa Ngai thau gwitu nimite ina polygamous family na no tonginya uhiki atumia eri ndikire muhunjia gwitu hau niho ndenda undeithia atiriri niki kiratuma aciari amwe eri ciana imwe eri ikigatinia baba na mami ni maruaga kana gwitu kwina trouble no digo choose gutwika trouble sam kana ni gwitu kunyogo njohi no ndikwenda kunywa njohi niki kiratuma ciana imwe rimwe ni gutua matua macio kingira thiini wa ibuku ria Romans 1 he andu augaga atiriri ni undu uria andu metuire ni ogire nake Ngai akimarekereria uguo hena choice mundu akaheo choice taru ni gutua nduire ni nguka na ingituire ndiguka ndingiukire ona ungiugire ndi gukoma ona we mwandike ndungiukire no ukoma ungikomire na wikare gwaku no ni itua tuire is a choice leo namo maundu maya maingi urona andu magika okorwo ni mundu urona ni aroraga muciari wake kana ukona mundu ndari na gitio na uramunyarara na wewe uramunyarara no guo ri nyararwo
uguo ni wagire andu twagire guthomithia andu na ni wega tondu wa forum ino mutuheaga nigetha tukagea na kiugo ya kwira mundu ta uciugo iria ndaria kana iria ciaritio na iria itura ciaragio haha ni igarurite family nyingi muno gukona tarana nyingi muno moka guku makariria ciana makariria ciari tondu na muciari no akorwe muru to mwana ona muciari ni aroraga ciana ciake iyo na taru wathoma mandiko ikoraga Samaria hindi kwagire ngaragu andu makiria ciana aya umutumia wakiro twambe turie waku ninge tucoke turie uyu akihitha wake ni kwa uyu uria wakinyire uyu ngikurio akihitha wake ndakario so ni gukoretwo uguo muciari ni aroraga ciana mutumia ni aroraga muthuri ciana ni iroraga nyina ciana ni iroraga ithe ni ruciaro ruria turirwo ihinda ni ihinda no gwati munene muno ayo ndirahoya Ngai atuteithie twambiririe guthomithia ciana citu twambiririe kumamenyithia maundu maria mega na maundu matari moru maria moru na no aigua ningi no urathi uroko kihinga to ni kwiragwo mukenina na uge wanyu uge witu niguo ratunina ritu ihinda technology ona mwana uria ngwirire na ikara gathoma basics ciothe cia haro na ki agathia kambiriria ku revenge na maundu maya mambagio tene ta mundu enda kuragana ne ugaga na ne nguragana nguraga mundu ongiakagwana ne nguyuraga owo mukiona gatari itheru na kana hiu ngiakorwo ni pain ona jira sino ikirehaga maundu kana hi kwirihiria ni guka kwirihiria ugakora mundu ni erihiria ni undu wa mundu wao hihi woragirwo ona ingira mandiko-ini ni ukoraga Absalom ni undu wa mwale wa nyina kuripo akirihiria ona ciana nyingi iria wona ikiuraga na maita maingi ni ciana iria ciatwikire abandoned magiteo magithii makiambiriria kurererwo thiini wa kiria wa children's home agacoka alikimarikia kurealize ya mwana na ringi ahika kuria ahika mwana wa kame kuria oyo atwarwo ku ciana iria ringi cie ku ciamenya kambiriria kuripo mwana wa ikara so isolated like muthia yakijaga handu akona muturire ti kindu na no akinya handu one ne ambiriria kuragana uraga andu ujirie he muciari he mundu kirikano-ini wa handa thabibu ciara cia githaka muciari we gwikate muciari utaru urarora kona ni ndaciarire ciana ciothe he umwe mwega na ungi tata tungu maturaga njohi-ini nio matinda tukirwo ici ciangania ciana ciangania ucio niguo agioka wiriri wa muciari ni gukurania kurire meciria mana mathugunda ma ngoro ya muciari ni ngoro yake ni nyina muona yuka kanitha unaika maundu maria make ungimutara atia muciari tocio urengitara muciari tocio ni undu wa mbere ni kuhoera mwana ucio na kwi handu utangihota gukinya no hau utangikinya maundu maria utangihota tutigagira Ngai na wewe muciari kindu kia mbere no ambiririe kwaria kiugo kiega kigie mwana waku undu uria ungi mwana ucio waku no ugerie kumucariria mutarani wageria gucariria mwana ucio waku mutarani nigetha agerie gutarwo ona nikio ona imwe ciingira thiini wa njohi-ini matwaraga rehab matoro rehab ringi ni njohi atonyire thiini wa mwiri ni drugs ciingirie thiini wa to ile ingi muno ona taru ungiuka gwitu kanithani no nguonie mundu wanyuaga njohi akanyua na nyina ru akenaga muno to mwana ucio ni twamucenjirie ona arugagira Ngai akenete aingi marutaga tau ira turari na testimonial Sundays ukaigwa mundu akiuga ni ndanyuaga bangi ndanyuaga njohi ona ungiakauga nginya ni ndohetwo na andu acio othe ni tugeretie kuma transform taru thiini wa mission itu ya kanitha wa stewards tuga ni gu transform individuals tuma transform tumagarure nigetha matuike andu ega matuike arutwo a mwathani uguo macio nimo maundu maria tureka ihinda riri uguo eta muciari geria gucaria mwana waku mutarani mutware kanitha-ini nyumba ya Ngai reke ahoerwo reke derivo kuma kwi roho tondu maundu mothe makoragwo me roho kila kitu ni spirit taru ungiuka horo wa ona twakona thiini wote ti mukwaragia wali horo wa kiereweke iyo ni spirit tanga ni spirit iyo ni spirit o handu hothe ona kanitha ni spirit ona ingira mandiko-ini ukaigwa atiriri ndiamuheire roho wa guoya roho uguo na guoya no spirit ona guku gwa atmosphere na kwina spirit guku original spirit jaga kana njuru
no ikorwo njega no ikorwo njuru riu ni hodera uga thiini wa nacio ciana no ikorwo ni roho wi thiini wacio na roho ucio no agire kuhoerwo ndigetha ume roho ucio tuhoere ume mwana mundu ucio eko deliverance acoke no mo ni macoka kawaida wega biu macoka ni twakena ni direct ya thoma ndumiriri tumite kugera namba itu SMS 2288 njoro twakena muno ni direct ya nyo muthe na oge na muthenya na ogerie muhunjia no mwire kana ni brother ya pastor Ng'ang'a asa thank you muno kuna swali what if you respect mzazi no ni mwana wali kana ni mundu munini ngethani ndari then akwekele vitu haujafanya then mfukuzwe akiataki bibi yangu na mtoto ni yakari ngatira ginya mutumia ndinatutina mundu mushiri wa mutumia kana odu nake no ndimuhoye ke atiriri ndagacokanirie na muciari wake ni eherere muciari kahora ni athia gacari uturo wake actually warikia kurerwo ri we uturo waku ona maandiko Biblia yewazi yugaga atiriri mundurume ni agatiga ithe na nyina very good ugagire gutiga baba wanyu na mamu wanyu thio gacarie muturire waku tondu guku riri ni kwamba baba wanyu na mamu wanyu nikio na tungirumira kirikane na turumirira kuriri nikio murwanie na nyukwa na thoguo ona Ibrahimu ri ithe hoyaga ngai ciari Tera hoyaga ngai cia mweri nikio ngai erire Ibrahimu athame uma kou uthie nginya kuria gakurathimira no Ibrahimu ekire undu gitinda hau guthi gukungutiria gicona ugikaraga hau tindo kigia nyukwa tigana nao meherere nigetha ngai akurathimire gwaku ndumagane na mutumia waku utakihikirie mutumia waku ndwahikirie baba wanyu ndo muhikirie mamu wanyu na mamu wanyu no kuhika hikire kwanyu mami arumaga muthuri wakwa ona neokire kurumana nginya gwakwa nginya karuma ciana ciakwa gweka atia arumaga nginya muthuri wakwa na karuma nginya ciana ciakwa onoka mamu ciara we ka kuruma ciana karuma muthuri we hau guciria ona hau ni twacokia no tuga ehere athie handu hati guikara hau ameherere athie kuria ngai akamuonia mundu ne umagaraga ona atoe kuria arathie Ibrahimu akiumagara ndamenyaga ni kwa arathie no hari athiaga kihandaga kigongona nginya ngai akimurathima athia o hari athie akahanda kigongona hari athie akahanda umagara ukahanda kigongona giaku kuraihu eherera mamu wanyu neo magoka gugucaria na ndukamarume ndukamaririe kiugo kiuru to ni megukuruma no uria kuri ni atiriri kirumi ni ngai wikagira muoyo ugo kirumi etari gitumi gitingikunyita toeroria atiriri abaithe we ona mundu anyitagwo ni kirumi indi ogetikia wari murume toeroria ni faith taruoria atiriri ndendo nyitiri no guoraria na kama baba ndiye na laani watoto wakati akomlevi one dan neho ndacokia ndaruga kirumi gitari gitumi gitinginyita mundu ugo niguo Biblia irauga gitari gitumi gitinginyita mundu kindu kiuru ni cokaniria na baba wanyu meherere no njugire we to ni ugimarire ri nyongi tutiuga na igimaraga nikiureka hau ndwehere ndumagare ugecaririe uturo ini meherere ona yo kamateithia ona one mathukumite cia no tugire tigana na indo cia baba wanyu mangigakuhe ni wega no thio gecaririe ciaku hemudroria rithi na wateithiko kamateithia hemudroria tirire bishop rithi to single mothers na ndirite kuga single mother ndirite kuga single parent to mutu mundu ugia mwana ika ithi tukure thimiro ciana cito to ugire muceri wa mundume no rathimaga mwana ndugu cio tonda na itheri na ni nyina we hori ona nyina no arathi icio we ni we ithe wa ciana icio na njira nguhi tondu no urathomithia ciana ciake by the way ingikuhe karugano kanini ka my dad amuru wa nyina aria mari akuru my father niwe wari kihinganda amuru wa nyina aria mari akuru mari kuraihu muno ucio nidi akimukorie tondu my father ari mukuru okoe muoyo ngina miaka igana na kindu na cucu akwirire Afuradi my father amutwarite Afuradi aice mugithi athie kwa muri uria mukuru akari mucere moro tondu mucere ati wariagwo ni toga wariagwo na kumoro na ugonge ndungionekire akwirire hau akiuga mwana wakwa ndakwenda gutiga na thina my father akirathimo ni nyina tondu matiakire na ithe ni akuite miaka mingi mithiru owo mutumia uyu ri ru my father cucu athia my father athia agacaria akarehera nyina makaria wanyita oguo ni amurathimire oguo we tondu hatikire muciari ungi wi hori riu hau niho ndirauga we nyina
nyina bado nä ekårathima mwana wake tondå atikä na ithe ndanyita kwina ciria nyingä må no ndona haha na cikå he topic ciåkä urakora kaingä aciari matirahotana na ciana ciao kwina ngucanio nene muno ona iria haroka ukaigua mundu anagenda ukaigua na muciari akiuga atirire ucio ndaragirio taru ona gwaku gwikite kiundu thirikari kana andu marenda guteithia mũrũguo kana kĩo kaigua ucio nĩ ndimwaragĩre kana tũtiaranagĩria nĩ mũciari na ciana nĩ ũhoro tũkwenda tũrĩũrarĩria tabarĩra ciũkĩte. Kajuria atiriri vijana kama sisi tunaweza fanya nini ili tuwe na heshima na adabu ciana tũgwĩka atĩa ucio nĩ mũndũ we nĩonaga nĩ tũrahĩtĩria ciari nĩ tũrahĩtĩria ciari mũno ona tukiuga tukiaragia horo wa ciana ri ona ciari no mahitagiria ciana tondu riria wewe muciari uroka we murigu ukaruma ciana ri still ona wewe ina mahitia nikio urona ciana ici cia kurora uri ureka ringi igakuima gitio tondu marona mitugo ira we nayo oko muthuri urathi ukanywa macohi urathi ugithumaga na uko barabara ciana igathi gikwiruragira we no uratuma imwo gitio nginya ni ciana icio ciaku na uria kuri ni atiriri maandiko marauga uria we gwika wega ni eke wega ndugatige gwika wega iko ni we gwika wega na mundu utareka wega uria we gwika aka kuwika Biblia yugaga ni kwihia rehia uguo we mwana we gwika wega thie na mbere na gwika wega ndona ringi muno megukuragira ta Pastor Kamau wa God Mercy mitambo-ini muruto Paul Kipshondo na nake mitambo-ini andu ingi muno marakuria ta Dr. Kamau wa lanete na mari mitambo-ini no he mundu anjuria kiugo he mundu anjuria kiuria iki nikio gwenda turutiri he nakio ndarikirie form 4 last year niturahitania na muthee muno ruthiko ici thia ngakoma kwa my friend ngaka muthenya ungi tondona toikara hau nitugucokaniria ni ndireka uria kwagiriire arekire form 4 nilimaliza form 4 danajira kani last year kani miaka igana mithiru none arona maikara hau ri umenye ndari arahota ginya kwirugamia yo tondu tengiro thiage agehangire kuna tumauru twingi muno mundu angika na ni twiroreire kuma ya covid yokire ni turomete maundu maingi muno ati no uthio ugure mask icire ira uthio cigure guku irendio uthio uciendia haria bara wone ciringi yaku wikire muhuko uria ingikuhoya ni ati umenyerere muno mutikahitania na baba wanyu tondu hii murahitania nake tondu ringi we ni gukomora ati ndokomete na no kohe wira arakuhe okaga kuruta thii ikarere na baba wanyu murie baba ukwenda njikete wa mwira njititwo university murie ture ukwendeke woria baba wanyu ni guku guide mutie hindi mungihitania oro uguo tuhu tike baba wanyu ararakara oro uguo arakorora akarakara no mwaka kohe kaundu arakwira wiki okaga gwika no wagire gwathikira muciari ni mwana wakwa ni ahetwo indo ni ithe no riri iria ndi ndatigirwo nicio arenda kia hinya na rokite gwakwa kia hinya na arathukia indo ciakwa ngwika atia ngumwika atia no nona we niwe muthuri gwaku ugatika wagaira andu aku na indo ciaku no mwana umwe waku ndaraigana na kiria hetwo arenda cia nyina kia hinya na nyenda gikuite riu ne kwandaririo tondu riu kiu no kirumi ona icio ciina nyina etwa to ciake etwaga cioya riu kira kiratuma thini ne kwenda etirwo andu etirwo okorwo ni andu a muhiriga wao no etirwo na muhunjia okorwo ni kanitha no etirwo na andu a family aririo tondu naguo cio no roho u arakinyira indo ri na indo itigirwo nyina ri arakiuria mamu wao itigukionania ndari na gitio na mamu wao ni arakenda nengerwo atware kuna iria na netwo ingi ndambe aramateithia aranengeretwo ni kuonania nginengerwo abere ni ambe aramateithia netwo tondu akora mateithia nengere ona ici wa munengera no ekwananga ni tunakoza tutigana na muthuri wako then my father in law akapass kabla ya kupasa akasema nisirudi huko na nashindwa kama nitaenda mazishi nishiruku mama wagwa nanyita hii Sokoro tutigana na muthuri wakwa no fafara akwe na fafara ndikana coke ku kiruta kiuri mundu ekaga atia ana utikani kuri maundu ma undu ile ma kuhorohia no rugike taruki tukirora from the contemporary way twagire gwika atia au ne kunidi kumenya ne kunidi kumenya uria gwika ukuma kwi handu hihi ungithie wikore thina-ini no ukinidi gukirora muturire waku na no ukigeria kuingira nginya kuria cio family urore kana ni kuria andu
tondu tuaga mundu no athiko no uthia tari arathiko aiko ni enda gugacoka haya ni wega muno no nwagethio ni mundu gwitwo Bishop David Munyere Thagana ucio ni general secretary wakwa na ni kujira nake FICCK muruta wira uriku no ni gukoretwo watariria ngutaririe thengi muno mundu gwitwo Munyere na ungethirie Madam Joyce Munyere na family yako na tukena muno ni wira uri rathi na mbere na kuruta nwagethio ni mundu gwitwo MC wako ria kundu gwitwo Magutu etagwo Pauline Wanjira nakuria karate nakuria mwana wa Mathira anjira salimia muhunja tuko sawa kabisa. Haya mundu gakajira atiriri wira naitwa Jane, sisi tuliachana na bwana adwako rasho kiki goshokerio no hello, na ukipata mzazi amekusomesha then amekuwekea sijui nini na anakuwa agakwira riri uthio gacaria wira na wagari ukero nduramuthikiriria yani ciri marahe ciana cia pressure magethe mawira utinda hindi cio kineria na ukinyunguraga mucia mwana hau na ni araigua na ni wira gutari riu angikorwo gutire wira kindu kiru no wae kuma ugacarie angikorwo ni urauma ugacarie ukaga na muciari ni agire ku understand ni wira uraga toma wira ti moneki na no wambiririe gucaria kaundu kangi wi ungika eho turauga mawira ni maingi makuruta mundu no ambiririe kaundu uguo tugire ona no uthia hare barabara na ambiririe kwendia ki kuneana tugacibu uguo kana tunyamu tu sanitizer na tu mask iyo caria wira ti uikara nyumba mawira mekuo na matari makwandikwo mekuo maingi mimi ni mtu wa hasira na huwa nagombana sana na mam, nitafanyaje? Mimi nderukia de mwanake kana ndirigwa kana demu iretu no ndigwa ni ndi wa kuhiukiro kana kunyita gashinga na ihenya gwikate ndenda kwari na mashina muhino to tureraniria gwiciria ni acokia to ndeuga ni arakaraga riu wona wamenya no arakara riu menya uri ogwika ndukahiwe gwika undu warakara no uthie toro warakara giko warakara hindi oniguo reactagari no wikire mai kanua matinde mekanua nigetha ndukahote kwaria rota kwaria hota kugera ngero riu mundu tocio na ni aramenya ni arakaraga marakara ni mutino wahota kumes ni undu wa marakara macio maku ukore by the way guti mundu tarakaraga ona Ngai ni arakaraga guti ona Ngai ni ari emotion to ni arakarie nake ni na thina mai uguo nae wamenya no arakara menya uri urikaga warakara ni gukuringana wikaga atia warakara to ni kuri mundu yukagera ona kiria kiho no anyite na oraga mundu oraga mundu gwika atia ni guthie kuoho riu menya uri ugwika wifange na marakara maku menya uri ugwika to ni wamenya ni ndakara ndo ne auga ni ndakaraga riu uramenya ni urakaraga menya uri u control marakara maku nikurika turarikia ndenda cio cia kucia gutiriha tondu ndeuria atiriri tuguikarania atia tondu mathina mari oku no turihingisha na turi aciari na ciana mundu athia gethe foco wa kianda ni kuri matangihota kumagara ni undu wa age to ringi